Mwiroreri wakwa wa Kate official channel nindagucokeria ngatho na ndakunyita ugeni ihinda ringi. Thengiu ni tondu wa gukorwo unyitanire hamwe nani. Thengiu ni tondu wa gutuika kirathimo. Inyu mukoretwo mukini support, mugi subscribe YouTube channel yakwa, mukihurira thimu, mugi subscribe na mukinyandikira message. Ngamucokeria ngatho muno ni tondu wa gukorwo mwi uteithio munene muno muturire-ini wakwa. Na ngathi na mbere na guguthaitha kungikorwo hihi we wi mugeni ni hindi we wona Kate official ihinda riaku ria mbere, kindly subscribe na like na share video yakwa na Ngai ni egukurathima. Thengiu ni tondu wa gukorwo twi hamwe na inyu na ni tondu wa gutunyitirira. Ngatho cia mwanya ithie kuri andu ari othe makoretwo me hamwe na ithui na ni ngukunyita ugeni ihinda ringi, na ngakuririkania ati muthenya wa umuthi wanyona hanjikarite ho ni tondu wa maundu maria makoragwo matiganite thiini wa muturire. Kwenda gukunyita ugeni nigetha tumiririe umuthi, na umuthi ndina mugeni, na mugeni uyu ni mugeni ukoretwo agereire ruo ruingi muno, na mugeni uyu ni mugeni ukoretwo agereire mathina maingi muno kuria mabururi ma arafu, na Ngai akimutwara kuona akimucokia. Koguo ona tugithi na mbere na interview ino turi ona ngatho cia mwanya kwi Ngai ni tondu wa kumutwara na ni tondu wa kuhota kumucokia. Na riu tutekuria marigu kana tutari na maundu maingi muno tureka, ni ngwenda tuingire thiini wa program itu muthenya wa umuthi, na nguririkanie tu share, subscribe and leave a comment for me there, Kate official. And I really want to thank you tondu riu turorete 5,000 ndeithia tu tukinye 5,000 na ugoci na hinya na riri kwi Ngai. Na ni ngwenda kuintroduce mugeni wakwa muthenya wa umuthi, amugeithie, amwire we niwe na kuria umite nigetha tucoke tumumenye na umiririe ngoro we wi hau hi ni uragerera mathina maritu muno, ona wi bururi wa arafu kuria gukorwo na mathina maingi muno. Mwathanie na hinya wa gukuinukia na mwathanie na hinya wa we ukahota gucokerera ciana ciaku. Urabatara tu kumwihoka na kumwenda nigetha gukinyikunye ikinya riu ringi. Karibu sana. Asante. Hamari toma kwa jitagwo Margaret Mubi. Nyumite Thika kuu ni kuo njereirwo na ngarererwo kuu. Riu Mubi ri thengiu ni tondu wa guka na gukorwo wi mugeni witu muthenya wa umuthi. Na Mubi ri tukoretwo tukiaragia nawe, tukoretwo tukiaria nawe na mathina maingi muno na ruo ruingi muno, na hihi rugano rwaku no ru inspire mundu kana rumiririe mundu nigetha atige kuona ta wiki. Na ni ngwenda tu utuhe rugano rwaku kuria uria wathire bururi wa Saudii no gicoka Ngai agikuhotithia gucoka, kana mathina maria magereire nigetha ugakinya gukorwo ati nginya mwiri waku ti mwega na nigetha tucoke tuthie na mbere. Okay, nindathomire okuthika na ngirikia na ngituika ni nguthie riu kuma form 1 nginya form 4 na ngirikia, na ndarikia ndathire guteithia my aunt me kuu Nairobi na ngikara nao kwa ihinda ria kindu mwaka umwe. Niguo ndacokire ngirwo ni he kundu kurathio Lebanon nja wa Kenya na no tuhote gwiteithia kimaisha. Ngithagathaga na ngikiuga no wega ni tuguthie na tugakirore uria kuhana. Ni ndacokire na mucii gwitu na niguo mami akinjiririo na nduguthie wi kamurathi muriri twatano. Niguo ndakihariirie na gugituika ni tuguthie kuona agent uria atutwaraga, na niguo riu tugibange uhoro wa guthie na kuu. Twagithie twamonire Nairobi na agitwira wira uria muguthie ti wira wa nyumba, muguthie wira wa kwendagia factory ya mahua. Na riu ri ni magicagura muiritu ringi uria mekwenda uraihu, uceke, utungu. Riu ni ndacagurirwo ndi wa mbere, na within no time ni ndaikaria kindu ta mieri 2 na niguo riu ndacokire ngithie na kuu. Ni ndathire ndi wa mbere na riu ngikira mami ni ndathie ni ngugiguteithia muturire na nginya ona ngihote ona ni gwiteithia tondu ndakoretwo ndarikia thukuru ndi undu no mu ndahotete kwiyikira. Ni ndagithire na kuu Lebanon no ndakinya ri ndiari na passport yakwa niyo yetwo ri ndakinya airport. Na riu uria wangiraga ri augaga ni mutumia wa prime minister uria wangirire airport. Na riu angira ni twathire gwake na ngikora kwina mwiritu ungi mu Philippines na tukiheo mawatho ma kwambia wira uria turiruta wira kuu. Riu ndathie kuu ni twakirirwo we urikaga tukiganio wira we uriruta wira na we wira uyu
Riu kwi muthenya ucio twakinyire gutire kindu ona kitwaheirwo gya kuria na wira no twakithire na mbere na kuruta. Muthenya ungi niguo twetirwo kwi 5 rucini tukirwo riu guku mumenya gutiriagwo na gutinyuagwo no ni mukuruta wira tondu mwoka kuruta wira na mwoka kuruta wira guku mwita slave. Riu ni nda expect tuguthie kambuni-ini ya mahua twambie kuruta wira kuu no uguo tiguo gwathire. Tareke nyambe njurie atiriri mutikuheo kindu gya kuria onaki tutiarire kindu onaki kuma ira kuma ira riu nginya the following day gutiri kindu twarite tondu ngombo ndiriaga nie ndaigure ngoro yakwa yaga hinya na tondu tiugo ni nderigagirira guthie ngukora kuhana. The following day ni ayacamukirie mutungo umwe mbembe ya mucamukio na agitinania into 3 pieces maita matatu. Tukirwo imwe ni ya kuria rucini, iyo ingi ni ya kuria thaa mugwanja, niyo ingi ni ya hwaini. Ndiakuire ngoro no nderie Ngai ahe hinya niguo thie na mbere na kuruta wira, no korwo ni wendi wa Ngai ni ngacoka Kenya ndio sawa. Ni twambiririe kuruta wira na mwiritu ucio wari Philippine na akanjira mathina maria hitukire kuu nauga ni akuinuka kwao ndenda guinuke aturite ahingiritwo kuu. Ni twareire mutungo na riria ndiguaga nie ni thirire hinya ndire na hope oko niguo muturire auka niguo ndamirie ni ngoda kuhura thimu hurire aciari akwa niguo ndimere ndakinyire. Anjiririe guku gutire thimu ngihura until nginya riria ukarikia miaka 2 niguo ukona aciari aku niguo gathie kuria aciari aku mwarie nao. Ni ndaiguire njuritwo ni hinya muno na ngiaga nginya hope kana ngainuka kuringana na uria ndakora kuhana. Thiko ya keri ningi ni atureheire indomie ugekira mai-ini mararu ukaria. Riu uria uraruta wira tondu turaruta wira 24 hours nduri na hinya ni ndaiguaga ni thirire hinya tondu tutiraria na wira ni muingi ni wa 24 hours. Ni wira ta uriku mwarutaga ni wira ucio muritu ni uriku mwarutaga? Wira ucio muritu ni wa guthambia icicio, ni ukwamba uthambie ta riu icicio ucoke ningi uciwipe ringi na ngathiti. Na riu ta ringi ona ndirikana ta muthenya ucio riu riria gwatukire muthenya wa keri gwi kindu ta thaa 4 ni arehire thuruari ciake cia thiini tumuhurire bathi na thaa icio ni kindu thaa 4 riria onogire nginya nduri na nginya hinya no ni arenda uhure bathi na macuka morire, yani wira muritu uria twaheagwo kuu. Thiko ya gatatu riu niguo ndaiguire ni ndiri na hinya ndirahota kuruta wira, akanjira gukwara kuruta wira guku menya gukire kuruta wira ta domestic animal. Ndamurire njokie ofisi na akinjokia ofisi thimona riu ndiamenya kana ni ofisi ndacokio. Riu riria ndatuire akindutaniria indo ciakwa ciothe na akinjikiria hau akinjira ni ngucoka gwitu Kenya, ngimera ni sawa. Riu riria tumire ngari riria ngari iria angirite nayo airport, riu riria twacokaga anjirire njikare buti. Nie ona ndiwe kuria ndatwaragwo no ndaikarire buti. Tugithie ni ndirikana twathire kindu ta 2 hours non stop ona ndiwe kuria ndiratwarwo. No ni twathire riu niguo ndonire handu hena ta ringi signboard hacoretwo iritu. Riu ngiciria ringi ndatwarwo niguo airport nyinuke tondu riu ona ndiwe kuu niku. Ni ndathire na ngitwarwo kuu na ngikora kwina iritu angi ona riria ndaumire buti anjirire you are like rubbish akinjikania kuu thiini. Niguo ndakorire riu he mutumia uria wikaraga na iritu kuu ngikora kwina iritu aginya Kenya. Ni ndaiguire ndacokwo ni thayu tondu nginya ndagite hope ya muturire. Niguo ndakorire iritu ringi ugakora muiritu ahuritwo Wĩũmĩrĩrie mũmbi, maũndũ maya nĩ maritũ no wĩũmĩrĩrie tu. Niguo ndakorire mũirĩtu arĩ hau arĩ Kenyans ahũrĩtwo na waya nginya akarutwo nyama, ũgĩacinĩtwo na maĩ mahiũ. But no twarĩ na hope nĩ tũgacoka gwitũ mũciĩ. Oh yeah. Nĩ twambĩrĩirie gũcia mathĩna o ũrĩa mũndũ ageragĩra kũrĩa arĩ.
na rĩu to make them worse, ona mũndũ ũrĩa wacinire mũirĩtu ũrĩa kũu no akaheo mũirĩtu ũngĩ na mwandĩke wĩra after ona gwĩka gĩko kĩu ekire. Ndacokire ngĩgĩa na stress mũno nĩ kũmenya rĩu ona ndiũĩ kũrĩa ngũtwarwo next, tondũ ndingĩinũkire ndiũĩ ũrĩa gũkora kũhana. Koguo nĩ ndamerire niĩ korwo no hote kũinũka no ngene, makĩnjĩra ndũngĩinũka gũkũ wokire kũruta wĩra ta ngombo, no korwo nĩ wenda kũinũka no wethire 200,000 nĩguo ũcoke kwanyu. Ndaikarire kĩndũ thikũ 2 rĩu kũu obici, ngĩcoka ngĩũka rĩu twaikara kũu obici mwĩtagwo rĩu nĩ employers magagũcagũra okorwo no wamakenia magathiĩ nawe ona gũtuĩka ndũĩ ũrĩa gũkũhana wathiĩ kũu. Niĩ rĩu ndaikara kũu nĩ ndagĩrirwo nĩ employer ũrĩa wangĩrire wĩra kerĩ na akĩnjĩra rĩu okorwo ndikũruta wĩra kũu nĩ ngũkua ndikainũka gwitũ mũciĩ. Koguo ona ngiuma kũu obici ndiamenyaga kana nĩ ngacoka mũciĩ kana ũrĩa ngũikarania na andũ acio tondũ marĩ mena ũnyamũ mũingĩ mũno. Nĩ ndagĩrirwo na ngĩkuua indo ciakwa ngĩtwarwo kũndũ kũngĩ. Kũndũ kũu reke njuge nĩ ndarutire wĩra kĩndũ ta mweri ũmwe, na rĩu rĩrĩa ndakinyire nĩ kũrĩhwo mbia ciakwa matianĩire makĩnjĩra atĩ mbia ciakwa cirĩtwaragwo obici atĩ nĩ ngũigĩrwo mbia nginya rĩrĩa ngainũka. Ngĩmera ndĩ na mami witũ na mami witũ arĩ mũrwaru na ndokire gũthũkũma nĩguo ndĩmũteithie. Koguo mũngĩndĩha mbia ciakwa no ngene na ndĩmũteithie onake acokie ngatho. Mweri wa mbere ũgĩthira ndiarĩhirwo, tũkĩambia wa kerĩ. Wa kerĩ nĩguo employer anjũririe kana nĩ nyendete nyau. Ngĩmwĩra aca niĩ ndirĩ ndaikarania na nyau na ndiũĩ gũ-take care na nyau. Akĩnjĩra ĩ gũkũ ũkĩte kũruta wĩra wothe na no nginya ũtungate nyau, ndarehe nyau ũmĩtungate na ũtũtungate, onakorwo no ngui nĩ ũkũmĩtungata na ũtũtungate. Ndiarĩ na option tondũ ndirĩ ũndũ ingĩekire na ndirĩ na ũhoti wa gũcoka mũciĩ. Ndirĩ mũndũ ndahũrĩra thimũ ngamwĩra mathĩna marĩa ndageragĩra, hatirĩ mũndũ ũyũ ona mami ndamenyire kana ndakinyire. After 2 days nĩ arehire nyau yarĩ nene mũno. Ngĩheana mũfano wa nyau ĩyo ĩiganaga ta nyau ya Kenya kũneneha kwayo, na rĩrĩa arehire nyau ĩyo nĩ aheire mawatho ũrĩa ndĩmĩheaga irio na ũrĩa ĩrĩnyuaga na ũrĩa ndĩikaranagia nayo. So kĩndũ kĩa mbere anjĩrire respect this cat more than my kids. Agĩcoka akĩnjĩra atĩ nĩ ngũikara hau na nyau nĩguo ĩmenyere na nĩguo ndĩkani attack. No niĩ rĩrĩa ndatuire gũkuhĩrĩria nyau ĩyo nĩ ndaiguire kizunguzungu na ngĩigua ta ngũgũa. Rĩu mũthenya wa kerĩ akĩnjĩra rĩu ũgũthiĩ rumu ĩyo ĩ nyau ĩyo ũmĩthambie na nĩguo ũmĩhe maĩ na ũmĩhe irio. No mũthenya ũcio rĩrĩa ndathiaga niĩ ndatua kũingĩra kwĩ nyau ĩyo ndaiguire nda faint na ngĩgwa rĩmwe na ngĩaga kwĩigua. Ndikiũĩ ndaikarire for how long tondũ ndaiguire ndaga hinya o rĩmwe na ngĩgwa. Niĩ harĩa ndeiguĩrĩire ningĩ nĩ njokire obici o kũrĩa ndarutĩtwo. Rĩrĩa ndacokire obici after kwĩmenya ndamenyire ngĩkora ndĩ obici o kũrĩa ndarutĩtwo rĩu nĩwe wangĩrĩte kũu kwarĩ na nyau. So nĩ manjĩrire ndĩmere kana nĩ ngũhota gũikara mũtũrĩre wakũ kana ndĩmere kana nĩ ngũmarĩha mbia iria marĩhire makĩingĩra Kenya, tondũ niĩ nĩ kũngora mangũrire ndĩ ta ngombo njoke ndute wĩra kũu. Nĩ ndakĩrirwo heane mathĩna marĩa ndakora kũu na rĩrĩa ndamerire niĩ ndirĩ na thĩna ndaheanire tiga o kuga nyau ĩrĩa nĩ yani attack na nikaanguka. Ndahũrirwo rũĩ rũrũ nginya ngĩkora nĩ ndagwa thĩ. Wĩnjaga sijui kwa nini nilikuwa nasema. Nĩ wakũhũra hĩndĩ ĩyo? Ndahũrwo nĩ mwene obici, rĩu ũcio mwene obici kũu etagwo Mr. Joseph.
akĩnjĩra ndĩrona niĩ ndiũkĩte wĩra na ndiamenya kĩrĩa ndagĩra gũkũ, so nikawa request naweza pigia mama yangu simu anitafutie hizo pesa nirudi Kenya. Makĩnjĩra itaninĩte moko magima ndingiuma atĩ no nginya nisafe kũu nĩguo mbeca iria ciĩrĩhe. So mi venye nilikaa huko nikakonjeka sana, ndiarĩaga ndianyua na nikagonjeka sana, kĩambagia kũgũaga continuous na ndirĩ na mũndũ ũngĩndwara thibitarĩ ona kũmenya thĩna ũrĩkũ ndĩnaguo. So niliambiwa mi nitaanguka until the time nitazoea. Hĩndĩ ĩyo ũragwa nĩ ng'aragu kana ũragwa nĩ tondũ wa stress? Nĩ ũgĩire na stress? Ndĩna stress, sikulangi, sikunywangi na hata sina hope kama nitarudi nyumbani kwetu. So ndaikaria kidogo wiki ĩmwe uko kwa ofisi hakuna chakula, hamkulangi nginya employer agoka one employer ũngĩ nĩguo ũthiĩ rĩu ũkandĩkwo wĩra. So mi nikakaa huko ngĩrwara, rĩu kũgũa kũu nginya rĩu rĩrĩa ndatigire kũgũa na sikupelekwa hosi njuge no Ngai wandeithirie. Akĩngĩtĩra tondũ ndiarĩ nginya na mũndũ wa kũndora atĩ aciari akwa. So ndaikara kĩndũ wiki ĩmwe ningĩ ndaheirwo employer ũngĩ ngĩrwo no nginya ndute wĩra na I spent almost 3 months ngĩrwo rĩu mĩeri ĩyo ndĩgũtarwo ona contract ĩrĩa ya mĩaka ĩrĩ ndĩgũtarwo, itangĩthiĩ kũndũ nine 6 months koguo ngambia 0, koguo nĩ kũhana tarĩ new, ndoka kũu ndĩ new nginya rĩrĩa rĩu ngambia kũruta wĩra nginya nine 6 months. So venye nilipatiwa employer mwingine nikaenda kwake kũndũ kwarĩ kũraihu mũno gwetagwo Mountain, na nikaambiwa kwenye tunakupeleka ni more worse than kwenye umekuwa. Makĩnjĩra rĩu kũrĩa ndĩragũtwara kũrĩrĩa nginya maina kanua. Ndũrĩ na hinya wa kũrega gũthiĩ kũu? Hakuna. Nũ wakwĩra ũguo hĩndĩ ĩyo rĩu? Rĩu nĩ mwene ofisi ũrĩa ũheanaga airĩtu. Juu ũkĩrudishwo ofisi lazima upeanwe kwingine, no matter ũrĩa kũrakoragwo ona akorwo nĩ mũndũ oragĩte no nginya arĩnengerwo mũirĩtu. Tis well. Nĩyũmĩrĩrie. Kĩronda gĩkĩ no nginya kĩhone finally. No nginya ũrĩhona tondũ no nginya kĩrutũrũrwo nginya ũrĩhona finally. Nĩyũmĩrĩrie. So nĩndagĩrirwo ofisi na ngĩthiĩ kũndũ kwarĩ kũnene mũno gwetagwo Mountain, hata kwenye napelekwa sijui ni wapi, but sina ruhusa ya kukaa ofisi. So kwenye nilipelekwa nikaambiwa huko tunakupeleka ni worse tondũ kũu ũrĩrĩa nginya mai, ũrĩheagwo nginya mai na kanua, uko mateso ndo utapata uko cause you are slave. So ndathire ngĩtwarĩrwo cũcũ warĩ mũkũrũ mũno, cũcũ ndohaga nginya diaper, cũcũ ndaheaga irio na gĩciko. But sikuwa na option, singekataa kufanya kazi. So ndathire ngĩambia wĩra na nikaanza rĩu ngĩambia gũtungata cũcũ ũcio nginya kũmũheha kĩoro cause arĩ mũkũrũ na tũikaraga nake. Na nona ndirĩ ndarĩhwo mbia, sijawaipata hata shilingi moja. Kuma rĩrĩa wathire? Sijawaipata kitu na hata sijaiongea na wazazi wangu wajue kama nilifika ama niko safe. So ndambia gũtungata cũcũ ũcio. Sometimes nginya nĩndamũruta pampers juu ako tu hapo ni mtu strong but he maũndũ atangĩkĩra. Rĩmwe ona nĩegũkũgũtha na diaper ĩyo wamũruta akamĩoya agacucĩra, but hakuna venye unaweza fanya tondũ na still no mũkũrũ. Hatirĩ mũndũ ũngĩra. So it get worse tondũ nginya sometimes ndakoraga nginya nĩarutire diaper, nĩaikarĩire ũrĩrĩ, nĩahakire kĩoro gĩake.
So once sani yake akakuja, nikamwambia yenye napitia kwa madha yake, akaniambia riu haha no nginya umenyere tondu wokire wira na no nginya umwerewe tondu ni mundu mukuru. Nindagithire na mbere na kumutungata, no ndamutungataga wothe. At last nimaliza 1 year ndo nipate pesa nirudi kwetu Kenya juu sikuwa na hope. Rĩrĩa ndamutungatire ni anjĩrire rĩu ona ndũkũndungata rĩngĩ nĩ ũrĩthiaga mũgũnda kũrĩma, and kila asubuhi utakuwa unachukua bucket 10 unaenda unamwagilia. Kuna miti zilikuwa zimepandwa huko za plums. Niĩ ndirĩ ũndũ ona ũmwe ndarega gwĩka, nilikuwa nafanya kile chote naweza kufanya nafanya, cause sina option na sijui kama nitarudi kwetu Kenya. So niambĩrĩirie kũnjĩraga kuma rũciũ wandungata waruga irio, after that nĩ ũrĩthiaga na ũgaitĩrĩria mĩtĩ ĩyo maĩ. So early in the morning 6 nĩ ndathiaga na ngoya bucket 10 cia maĩ ngathiĩ ngaitĩrĩria mĩtĩ ĩyo, arabu akĩnjĩra rĩu ona kũrĩmĩra nĩ ũrĩrĩmagĩra na gũkũ gũtirĩ icembe koguo ũrĩrĩmaga na moko. You can imagine ũkĩrĩma na moko ta icembe ũrĩa tũmenyerete kũrĩma Kenya. So I pass a lot huko, ndagereire mathĩna maingĩ kũu, nginya cũcũ ũcio, nginya rĩu hĩndĩ ĩrĩa akinyire handũ ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra ona atĩa nginya irio rĩu nĩ ndĩmũheage. No nĩ ahũraga thimũ gwĩ sani yake akamwĩra atĩ ndiramũtungata. So sometimes sani yake akikuja ananiambia hata utakaa 1 week kama hujakula, na huo niguo ndekaga. So mimi nimekuwa weak, hakuna kitu naweza fanya. Nawe cũcũ nĩ ũramũhe irio? Cũcũ nĩ ũramũhe irio, akona chakula zake special, kwa hivyo lazima akule na lazima aseme kama amekula ama hajakula, lakini wewe usipokula hata hakuna mtu anakushughulikia. So you can imagine mtu kumaliza 1 week na haukuli na bado unafanya kazi. So I was weak, wakaniambia sasa hata si huko utafanya kazi, utakuwa unatufanyia kazi sisi wote. Marĩ airĩtu 5, koguo ndaikaraga 1 week gũkũ na kũrĩa kũngĩ kwacio 1 week. So niĩ ndageririe njuti o rĩngĩ matungata na ndamatungataga. At last nipate peace na nikae 1 year ndo nirudi kwetu home. So kũrĩa ndathire nĩanjĩrire atĩ nĩ ũkũruta wĩra gũkũ na juu nimeona unafanya kazi yako mzuri, nitakununulia simu. Nikamwambia ni sawa, juu hata nikuja huku sijawahi piga simu, hata wazazi wangu hawajui kama nilifika. Na ndio ni ihinda rĩigana atĩa kuma hĩndĩ ĩyo? Huku njikarĩte 2 months, ndĩrathiĩ mweri wa kerĩ na mbia ciakwa ndirĩ ndarĩhwo. So manjĩraga mbia ciakwa cigagwo ofici, koguo rĩrĩa ngatua kũinũka nĩguo ngarĩhwo mbia ciakwa. Ndamũtungatire na akĩnjĩra nĩ ekũngũrĩra thimũ, na thimũ ĩyo nĩ ndĩikaraga nayo, na mimi ndo nitakuwa najiwekea credit though matirandĩha mbia. Rĩu ndamũririe ona wangũrĩra thimũ itanisaidia na nini, na juu sina hata pesa za kuweka credit. Wakĩnjĩra nĩ sawa, wacha basi hiyo ikae, hautakuwa unatumia simu. So nĩanyonirie he mũirĩtu waikaraga kũu Gorofa-inĩ etagwo Njoki, ko nĩ ũthĩrũ, na akĩnjĩra nĩ Mũgĩkũyũ no twaragie nake. So nĩ aheaga 1 hour ngathi ngamũgeithia na tukaria nake. So mũirĩtu wĩtagwo Njoki nĩ anjĩrire gũkũ wenda gũ survive no nginya ũkorwo na thimũ yaku, na tuko na group ya WhatsApp, koguo nĩ ũrĩ forwardagi marĩa ũragerera. Koguo nĩ anjĩrire nĩ ngũgũteithia na thimũ, wambe ũhũrĩre aciari aku na ũmere marĩa ũragerera kuma rĩrĩa wokire. Niĩ ndahũrire thimũ na ngĩra mami nĩ ndakinyire, but life ni ngumu na sijui kama nitarudi kwetu. Akĩnjĩra wĩhe hope, okorwo wa gũcoka nĩ ũgacoka, but ndakuwa nakuambia ndũrudi. So mami nĩ aheire hope, akĩnjĩra we wĩke ũrĩa wothe marenda nĩguo ũkona nafasi ya gũcoka Kenya. But nilikuwa naona siwezi, cause nĩndambirie kũimbaga magũrũ mũno to a point hata siwezani kazi. Rĩmwe ndathiaga kũruta wĩra ngaremwo nginya nĩ kũrũgama,
But wananiambia ati najifanya gutire thibitarĩ ingĩtwarwo. Ndakinyire to a point hakuna kazi naweza fanya, nikiomba nifanye hivi na jaribu kufanya mimi nashindwa na kaa chini. So ni wamajinia guku ni guikara oko ni gukwira guku tondu ndungikeinuka haujafanya kazi na hata hakuna kazi yoyote tunaona umefanya na tulilipa sisi tulikununua umanye nitakugura twa ukugurire bita ngombo. Wehe hinya. So nidathire kwenjoki na akihe thimu na ngĩikũrũka nayo rĩu gũkũ ndaruta wĩra. No thimũ nĩ yarĩrire mũno, yarĩrire na my employer ngĩigua thimũ ĩkĩrĩra nĩguo angorire room ĩrĩa yarĩ yakwa. Kĩnjũria nũ kũnaire thimũ ngĩmwĩra thimũ ndateithio nĩ my best friend, ndateithio nĩ friend yakwa hũre thimũ mũciĩ arabu nĩ ngũcoka njokie. Nĩguo acokire kitchen na agĩũka na kahiũ akĩnjĩra nĩ wanjũrage thaa ta ici tondũ ndiĩtĩkĩrĩtio gũkorwo na thimũ gwake na ndĩna thimũ. Ngĩmwĩra thimũ nĩ kũheo ngũhetwo na nĩ ngũcokia. Akĩnjĩra nĩ sawa, akĩndunyania ĩyo thimũ na akĩnjĩra ngũcokia kwa office thaa ici na ngwĩre nginya nĩ wĩiyĩte indo ciakwa na nginya nĩ ũrenda gũkoma na mũthuri wakwa. Ngĩmwĩra nĩ sawa njoke office niĩ mũthuri wake ona tũtirĩ tuonana ona ndimuonaga ona ndokaga. Nĩguo ningĩ ndacokire office ndatwarwo office-inĩ kana ningĩ ndahũrĩrwo haro yarĩ nene mũno makanikaza kuno spirit. Wahũrwo na mũndũ ũrĩa wa wabici? Akanichapa sana mpaka nikaanza kuno spirit na hata hakuna kinyume nitapia. Akijira rĩu we yarorete tutakuwa. Nikaambia msiniue but afadhali mnideport. Akaniambia hapana, onako ni ukainuka kwanyu ukienda kwenyu ukiwa kiwete. So nikabreed sana mpaka wakanipeleka hosi kwa ndanunuhire muno undu itangiatigire kununuha na ihenya. Alafu wakanirudisha tu huko kwa office. So nikawaambia mimi sitaweza kufanya kazi tena, wanipatie passport yangu niende nyumbani. Akaniambia hapana, utakufunga kwa jail, hutarudi kwenye nyumbani. Okay. So nikaambiwa hiyo time yote nimekaa huko hakuna pesa nafaa kulipa until mpaka ile siku nitamaliza 1 year. So nikakaa kwa ofisi nimegonjeka sana. I remember niligonjeka kichwa. Nilikuwa naumwa na kichwa na geria kwejicompose nigetha tuhote kumenya maundu maya mothe nigetha na tucoke tukimenya ungiteithika ati. Geria tu kwihe hinya wejicompose. Nidarorire kurio ni mutwe muno na hakuna dawa yoyote nilikuwa natumia. Na ngĩrwo njetereire hone nĩguo ndwarwo ningĩ wĩra kuria itoe kuria ngũtwarwo. So ni ndaikarire kĩndũ 1 month nikiwa mgonjwa sana, ndĩ mũrwaru mũno ũndũ nginya itahotaga kũrũgama no ndũgamirio nginya ngĩthiĩ kĩoro. So nilikuwa nashikirwo nikienda choo. But wananiambia naweza nipore niende kazi. Ndagĩthire ndahona nĩndatwarirwo ningĩ kũndũ kũngĩ wĩra.
kuna kwarĩ na my employer ari muthuri na sani yake. Njuge ni kwari kwa juu nilikuwa nafanya kazi but huyo mzee wa huko venye sasa sani yake alikuwa naenda kazi, alikuwa anakuja ananipata bedroom, ananiambia anataka kunishika cha nguvu. But mimi nafunga mlango, tunangangana mpaka sasa anarudi na huko anaachana na mimi. So mimi nikajua siwezi kaa huko, nikarudishwa kwa ofisi tena. Tena nikapatiwa mtu mwingine mwenye alikuwa ni mama. So kuna kondarutire wira, nikampatia mashida zangu zote. So akaniambia ati ni ugonjwa gani nimekuwa nayo huko kwa ofisi. Nikamwambia nimekuwa nikiumwa na kichwa na siku hata na nguvu ya kufanya kazi. Akaniuliza, sasa wamekuleta huku kwa nini ukiwa kiwete? Kazi yenye iko huku utaweza kufanya? Nikamwambia sina option, lakini sasa mimi nitafanya kazi mpaka ile siku nitaweza kujilipia ticket nirudi kwetu home. Ndio ni duration igana ate kuma hindira umire Kenya? Bidani na 6 months. Na nduri warihwo na muthenya no umwe? Nilipo hata siku moja, hata shilingi moja sijawahi lipo. Ni hiyo siku tu moja niliongea na wazazi wangu. So nikaanza kufanya kazi oko no conditions ya kuwa ore tawera. So huyo mwenye nilipatiwa alikuwa ameambiwa kwenye nimekuwa sijakuwa nikifanya kazi, sometimes nashindwa na kazi, lakini anaona nimekuwa mgonjwa, sina nguvu, na hata nikaa niko tu weak, hakuna kazi yenye naweza fanya, but hawezi nirelease nirudi kwetu Kenya, niko tu huko. So niadiria uretha bakia room 5 per day, halafu utakuwa unatupikia. So nikitaka kupika unakuja unasimama hapo unanitayarishia vitu. So kurugama take like 3 hours. So aliniambia nataka kukufunza kupika ndio uko unatupikia. Na kama ni breakfast utakuwa unatuamsha asubuhi, unatupatia breakfast tukiwa kwa kitanda. Huku sasa utafanya kazi venye mimi nataka. So the first day tukiambia kuruga, remember it take good 3 hours. Nginya haria ndegwire udewe kama nikaanguka, nikazimika kabisa. Huko ni uraheo irio? Huko sasa nilikuwa nimekula noodles. Hakuna kitu kingine nilikuwa nimekula. So twaruga irio icio, riu riria arugaga nikafaint na nikaanguka. So riu riria ndokirire ndakorire akinegenia akinjira ati wewe umeshindwa na kufanya kazi, ara sijui tutakufanyia aje, sasa wewe utarudi kwenyu nyumbani. Nikamwambia ni sawa, mkinirudisha kwetu nyumbani ni sawa, juu hata kutoka nikuje huku hakuna kitu hata moja nimelipwa. Niwajiria hata hivyo nitakuongezea watu wengine, uko unatumikia watu kama 10 God kwa siku moja. No ndivyo wathire. So alileta watoto na akaleta mamake mwenye alikuwa mzee, so unamtekea kama mtoto. So ni hareda kwa maga kwe hwaini venye tu naamkanga nidamenyerete kuhoya saa 9 juu nilikuwa naambia Mungu gayore ndahoyaga Kenya ni yako huko, so if God willing mimi tarudi kwetu. So vile mimi niliamka saa 9 ndakorire socio arugamite kama anyitete kahiũ arenda gũtheca. So mimi nikastuka, nikaamka, nikakaa chini. So ndakorirwo atheca no nianyitete kahiũ harĩrĩa. So nikaambia Mungu, God protect me, hakuna kitu naweza fanya na niko kwa wenyewe na sina fare, siwezi rudi kwetu nyumbani. So nidagereire ninge mathina maritu kurutaga wira, sometimes nimeshindwa na kufanya kazi, agoka ingi ni muithanirie na kusina nguvu, siko strong at all.
So nikipushua tu hivi naanguka, hata kama ni mtoto ananisukuma naanguka. So niajerie umetusumbua sana wewe, hata kwenye umetoka rekodi yako si mzuri. So nataka uende upanguze zile vioo, upande stairs na uanze kupanguza zile vioo. So dhamiri yako ni anyanagia ate woko sina hope bado. Ure adari rwathinga ure is nataka uende pale juu kabisa upanguze ile kioo juu haujapanguza na hujafanya kazi yenye nimekupatia. So ni dari mwathi kino ndakora ndadia ndauga kangai ondeithie nginya riria ngahota kurikia rugendo ruru tondu sasa sijui kama nitarudi kwetu. So nilikuwa nafanya kazi tu vizuri venye ninaweza hata kujifinyilia. Kwa riria ndathire guthambia hali balcony it was ilikuwa ni 3rd floor. Tukara gorofa ya gatatu. Na akijira uguthio thambia icicire ukumuthe nginya riria ndigura ni ciathera mimi ndio ndakuwa hapa nikikuangalia. So ngithie hau ngisaga stairs kidogo nikaanza kuwasha hiyo dirisha ngikumutha no riria ndiroka kurikia nikamwona nyuma yangu akaniuliza It is well. Na kindu kiritu muno mubi no wiyumiririe tu. So nikamwona nyuma yangu na haria ndakinyite ndiahotire kuma na ihenya, koguo lazima ushuke polepole ndio ufike pale sasa chini. Nikamwona nyuma yangu na akaniambia, you never knew that ulikuja huku kufanya kazi kama domestic animal, so you neither choose to die or to work in Lebanon. So so alinirusha kutoka 3rd floor. Ndaiguire thiete tari ndege-ini na haria ndaiguire nilijisikia tu nikiwa hosi. It is well. No nginya wiyumiririe na no nginya wihe hinya mumbi. Ni maundu maritu muno na ni maundu magituma ngoro ya mundu gie na kieha. Riu aguikia gicucio kiu guthambagia aguikia ni dirisha iyo kana ni atia gwathie nigetha wikore thi. Hena gicicio na riu hena balcony balcony, so ni gicicio kia balcony. So ajikia na kuja. Okay, ni haria ndaiguire ni thibitari. Kama nimevunjika miguu. So mi ndaiguire ni thibitari na ngikora niko na a lot of pain tondu nginya maguru makwa ni mauniku Meerī. Aguikirie maguru makiunĩka. Ajikirie maguru makiunĩka na wakanipeleka hosi. So nilijipata niko na pain sana, sijui nilivunjika aje miguu. Ngikora na nguo iria ndekĩrĩte tucio ndĩnacio zenye nilikuwa nazo hata zimekatwa. So na nikapata pia nimevunjika hapa mgongo kidogo. So ikakuwa life yangu imekuwa ni hosti. So nilikaa hosi, hakuna mtu wa kuniangalia.
ndathire ngĩteo thibitarĩ niko huko gũtirĩ mũndũ ndoraga ona my employer mwenye alikuwa mwenye alinirusha kutoka third from mpaka chini hatirĩ mũndũ ũkaga kũndora so niko huko ni madaktari tu wanakuja wananipatia painkiller lakini uchungu haiachi nikapata miguu zote mbili limevunjika na mgongo so nikakaa huko kitu 2 months hatirĩ mũndũ ndoraga kũu thibitarĩ ndirĩaga ndinyuaga ni maji tu Maria mama akikuja anipate huko ananipatia maji ndatũrĩtio nĩ maĩ nyuaga nimeslim thibitarĩ gũtirĩ irio kũu thibitarĩ irio niko irĩhagwo na juu sina mtu wa kunilipia so hakuna mtu ananishughulikia no nĩ hakinyire handũ ndagĩtarĩ akĩnjĩra ni decide nifanyiwe operation mguu niwekwe chuma mguu ndio niweze kutravel kwetu Kenya juu sasa siwezi survive tena sasa venye waliona wamenivunja mguu singeweza kufanya kazi tena sasa nimekuwa tu kitu tu useless so nikakaa huko sina hope hata sijui kama nitatoka hosi ndirĩ mũndũ wa kũndora nĩthambaga you can imagine msichana amekaa for 2 months haogi nĩngũrĩrĩire nginya ngothi igũrũ hata nanuka na sijui kama nitarudi home so kĩndũ ta 2 months ciathira nĩnderirwo rĩu nguu kĩronda rĩu nĩkĩambirie kũnunga nindiraita mahira nĩngĩire nginya magunyũ hakuna mtu wa kuniangalia but sasa daktari alikuja kaniambia ni decide nifanyiwe operation mguu nĩguo rĩu njĩkĩrwo cuma nĩguo rĩu nĩguo hote gũcoka gwitũ mũciĩ juu sasa nikikaa huko nitakaa huko yani nĩngũ take time na ndirĩ na mũndũ wa kũndora so ndo ni deportiwe sasa home sasa nilisema ni sawa wanifanyie operation na nikaenda theater nikafanywa operation na nikawekwa chuma miguu zote mbili magũrũ merĩ mena chuma miguu zote mbili niko na chuma hii mguu na hii hii niko na chuma pia so nikaambiwa nianze kufanya practice gwĩkaraga wheelchair-inĩ ngathiĩ na wheelchair nginya rĩrĩa rĩu ngahota kũrũgama nĩguo ni travel mũciĩ sasa venye nilitolewa kwa kitanda sina nguvu niko weak siogi nanuka nogi sirafuata zimenijaa kila mahali nikaambiwa nitapelekwa airport ndo ni travel nina digishi yako rĩu nĩndekwa operation nikarudishwa sasa hosi after rĩu kĩndũ ta wiki 2 nikakujiwa hata sijui nani alinikujia sina hata kitu hata moja isipokuwa tu nguo zenye nilienda nazo hosi niko 2 months sasa 2 weeks sijawahi toa hizo nguo niko tu nazo hapo sina hata kitu chochote onagwire ndani tena sina hata kitu hata moja so ndo nikapelekwa airport Datoro airport wakanikataa wakaniambia siwezi travel lazima nirudi hosi nikae huko mpaka ile siku my employer atakuja aseme amenirelease nirudi kwetu so nikarudishwa hosi tena kurudishwa hosi tena nikakaa 1 month sina hata mtu anakujanga kuniangalia after 1 month sasa ndio nikakuja I remember kuna askari walikuja wakaniangalia wakaniuliza what happened nikawaambia mimi nilirushwa kutoka kwa 3rd floor na nikavunjika mguu so wakaniambia you have to travel back to your country so ndio wakaleta mpaka airport sina hata sweta nimeletwa na wheelchair tetemeka but nilipata wasichana hapo wakanipatia sweta na wakanipatia chakula airport sasa
So wakaniambia you have to claim pesa zako upatiwe. Sasa askari mwenye alinikujia mpaka hosi akaniambia pesa zenye ulikuwa unafanyia kazi ndo zimekulipia hosi na zimekulipia ticket, so you have to go back in Kenya. Kama sina kitu hata moja, hata nikifikishwa kwa airport sina hata shilingi hata moja. Kwa nikapatana na msichana anaitwa Meerī kwa Githurai. Nikampatia story yangu yote, akaniambia ni sawa. Uko sasa? Uko Lebanon kwa airport. Akaniambia ni sawa, nitakushika mkono na nitakupeleka mpaka kwenye nyumbani. Oh, nake no gukokaga? Nake no gukokaga na uko. But no ario na mathina tondu nake ni ari guko. No we ni ari hitwo mbia ciake. No twakinya airport niguo andihire taxi. Akindihira 10,000 nginya gwitu mucii. Andå nä nginya må ciä ngä mä rä ra aciari akwa ndä kä ote no maminya kenire nä ndä kä ote na å tuä ka ndiumä te ndä kä ote na mbä te ndä maminya rä rä må ro nakä njä ra nä wega onakorwo kagä kä ote nä ngå gå tungata mwana wakwa. So nä ndä ikarire na mami akä ndungataga ngĩambia nginya kũnyua ndawa cia calcium. Bado ni mama yangu ananunua and I come with nothing but dasoka ndĩkĩote si venye walikuwa wanatarajia. Njikarĩte kĩndũ ta mweri ũmwe. Sumere nĩ yacokire kĩrũ gĩkĩhana tarĩ kũrũkĩra raruka tarĩ kuma ĩrauma. So mama wangu akaniambia rĩu tũgwĩka atĩa na cuma ĩno ona nĩ ĩroneka nĩ kuma ĩrauma. Mami witũ nĩ ahanĩte gwĩka harambĩ nĩguo njokie cuma ĩrĩa ningĩ njoke gũcokia thibitarĩ. Mami nĩekire harambĩ ona gũtuĩka andũ matiokire manjĩraga atĩ ndũramũtwarĩte gũthũkũmĩre hatirĩ kĩndũ oka nakĩo no mathĩna akũrehera. Koguo kĩrĩa mami onire kĩnini nĩonire kĩndũ kĩnini na akĩnjokia ningĩ thibitarĩ nĩguo cuma ĩrĩa ĩigwo wega. Mathĩna makwa nĩ makoretwo me maingĩ kuma hingo ĩyo tondũ mũtũrĩre wakwa nĩ wagarũrũkire. Ona mũndũ ũrĩa twarĩ ngũgũ nake nĩ twatiganire nake ona ndoka ndĩkĩonje tondũ tiguo expectaga. Koguo mathĩna makoretwo me maingĩ, ndirĩ mũndũ ũngĩnyandĩka wĩra, ndirĩ handũ ingĩthiĩ wĩra tondũ nginya magũrũ matingĩhota kũrũgama. Ona juzi ningĩ kũgũrũ no kũrũnĩkĩte gũkũ ũngĩ na ningĩ ndĩrekĩrwo plasta ndĩraikara nao kĩndũ ta mĩeri 4. Koguo ngoretwo na ihinda iritũ. Mami witũ nĩwe ũnĩ-providagĩra kĩrĩa kĩndũ, hatirĩ ũndũ ingĩhota kwĩĩkĩra nginya kũruta wĩra mũritũ na kana wa kũrũgama ndingĩhota kwĩrutĩra. Koguo wacokio thibitarĩ gũkũ thibitarĩ maugire atĩa kana no cuma ĩrĩa mamĩcokirie kana nĩ cuma ĩrĩa yacokire rĩu ĩkaigwo wega tondũ ndĩekĩrĩtwo wega nĩ yarukaga. No rĩu ndĩkiumaga? No rĩu ndiumaga ĩ sawa even though nasikianga niko na uzito juu nasikianga he ũndũ itangĩhota kwĩĩkĩra nĩ ũndũ wa magũrũ tondũ ti strong tondũ maunĩkĩte mene. Wee witũ no mwega na nĩ arĩ gwĩka maũndũ mega tondũ maũndũ macio nĩ maritũ na nĩ maritũ. Wĩroreri witũ maũndũ mamwe nĩ makoragwo me maritũ na maũndũ mamwe tũiguaga tarĩ o ng'ano kana ona hĩndĩ ĩrĩa airĩtu aitũ mauga nĩ maũndũ marĩkũ na maritũ mũno maragerera ona mena kũu na nja. Rĩmwe nĩ tuoyaga maũndũ macio matarĩ na ũritũ mũingĩ mũno tondũ hihi mũndũ ũcio ndakwĩgie kana ti mũndũ ũĩ. No maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa matũkuhĩrĩria mũno nĩ tũiguaga mena ũritũ mũingĩ mũno. Koguo andũ aya kĩrĩa twagĩrĩirwo no gwĩka no kũmahoera Ngai na nĩgetha ona mathiĩ na kũu ona arĩa mena kũu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai amateithie na magwe moko-inĩ mega tondũ maumĩte gũkũ magathiĩ gwĩcarĩria kĩndũ na ũtũũro ũngĩ mwega, na Ngai witũ no akamarehe me thayũ na matigũkua na matikũrĩrĩrwo nĩ tondũ Ngai witũ nĩ akamacokia me thayũ. Rĩu mũmbi-rĩ kuma rĩu hĩndĩ ĩyo magũrũ maku magĩa na cuma kana rĩu kuma wacoka-rĩ nĩkĩ ũkoretwo ũgĩka kana nĩ atĩa wĩkaga kuma woka? Kuma ndacoka tondũ ona no nginya wĩkare kĩndũ ta mwaka ũmwe nĩguo magũrũ marĩa macokane tondũ ta rĩu ndĩrĩ ona cuma kũgũrũ.
na yambĩtie kuma haha iru-inĩ nginya kũrĩa kĩanda koguo kũgũrũ kũu ti normal ta kũrĩa ta kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ ti hĩndĩ nĩ cuma koguo reke njuge ndirĩ ũndũ normal ndĩĩkagĩra ona ta rĩu ndĩrĩ o kũrĩa mami witũ no amenya kĩrĩa ndĩha kĩrĩa nyuaga tondũ ndirĩ ona ndenyitĩrĩra mũrata nĩ kũmenya ndĩna wonje wa magũrũ koguo ndirĩ ũndũ normal hotete gũkorwo ngĩkĩra tondũ ona wĩra ndingĩhota kwĩrutĩra wĩra mũritũ tondũ ndĩna wonje wa magũrũ. Mũgongo nĩ ũkugĩte nĩ warĩ na ona mũgongo nĩ wonekire mũgongo nĩ wathondekirwo ona kũinamĩrĩra ona kũrũga magũrũ ndingĩhota ona ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe no nyuaga ndawa cia calcium nĩ ũndũ wa kũhe magũrũ hinya. Ndagĩtarĩ nĩ makũheaga mwĩhoko atĩ magũrũ maya nĩ magacokana rĩngĩ kana nĩ magathiĩ rĩngĩ wega? Nĩ manjĩrire nĩ mekũhe mwĩhoko ona gũtuĩka matirĩ mekũhe mwĩhoko nginya tiganĩre Ngai akauga. Rĩu ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa mũmbi warĩrie mwĩroreri ũyũ wa channel ĩno yakwa ya PHENOM official tondũ gũkũ Ngai nĩ atũhete andũ metha na andũ maiguagĩra andũ tha na hiyo na mũndũ no age gũteithia na mbia no akũhũrĩrwo na thimũ akũhe kiugo kĩa mwĩhoko kana hihi wĩ haha no ũhe mũndũ wĩna kũu mwĩhoko ũmwĩre kana mũndũ ũragerera experience ĩyo yaku mũthenya wa ũmũthĩ na goka koja tondũ nĩguo monjete magakorwo na ruo rũingĩ mũno. Ngwenda wĩrorere kamera ĩrĩa wĩre mwĩroreri wakwa na mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ matanya maku ma ngoro yaku kana hihi you never know ndũngĩmenya nũ ũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ wahoteka gũkorwo kwĩna mũndũ ũngĩkorwo na ũteithio waku ũmwarĩrie tu na nĩ njũĩ Ngai no egwĩka ũndũ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Wakwa harĩ nĩ atĩ mũtũrĩre wakwa tiguo warĩ mũtũrĩre wakwa warĩ mwega no nĩ gũcenjia wacenjirie ti wendi wakwa gũkorwo hana ũguo hana tondũ ona ndirĩ wĩra ingĩhota kwĩrutĩra nĩndonjire koguo Ngai wathara gũteithia wĩgwetha ũndeithie tu o harĩa ũkũndeithia no gũcokia ngatho onakorwo no kawĩra gakwa kanini ndĩigĩre hotage kwĩjiprotect na maũndũ makwa na ndĩrona nĩ gũkũrathima. Thengiũ mũno mwĩroreri wakwa wa channel ĩno yakwa PHENOM official ngagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũikara hamwe na ithuĩ na ngakũringĩrĩria tu ũngĩkorwo hihi ũkorwo na ũteithio wa mũirĩtu ũyũ ũretwo mũmbi nĩgetha ahote kũrũgama na magũrũ make rĩngĩ atige gũkorwo mũrigo he mami wao ũngĩhota kũmũteithia Ngai witũ no gwĩke wega na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ũngĩenda kũmũsupport nĩ ngũmũria aheane namba yake nĩgetha ũmũsupport na kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo nake mũtũrĩre wake wagĩre na ũgacĩre. Mũmbi nĩ kwenda ũheane namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0790 216 730. Cokera rĩngĩ 0790 216 730. Thengiũ mũno mwĩroreri wakwa wa PHENOM official. Ĩyo nĩyo namba ya mũmbi ũngĩenda kũmũsupport Ngai witũ nĩ egũkũrathima tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ mwĩ hau mwĩna tha na no mũmuonie tha naguo mũtũrĩre wake no ũhote gũgĩcenjia. Na ngũmĩrĩrie we wĩ hau hihi ũragererwo maũndũ ta marĩa hihi mũmbi agereire kana ona mangĩ maritũ angĩkorwo agereire ũngĩenda gũshare na ithuĩ kana ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 27 87 42 0722 27 87 42. Gũkũ nĩ gwa PHENOM official na ngũgũthaitha tu ũthiĩ na mbere na gũsubscribe na ũngĩenda ona kwaranĩria hamwe na ithuĩ na ũngĩenda gũtwarĩria ũngĩenda gũshare rũgano rwaku ũke umĩrĩrie mũndũ ũmwĩre ũũ nĩguo kwahanaga na rĩu hana ũũ wĩkĩre mũndũ hinya tondũ maũndũ marĩa mothe tũgeragĩra makoragwo me magwĩkĩra na hinya na Ngai nĩ arekaga tũgerere mo nĩgetha rũciũ rwa mũndũ ũngĩ rũgakorwo rwĩ rwega na igue ti itherũ no ahote gũtoria nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩ watoririe. Ngwenda gũthaitha wĩtĩkĩre gũsubscribe PHENOM official na ngwĩre nĩ wega mũno tũrorete 5000. Let us hit 5000. Get to hit 5,000
na nĩ thengio nĩ tondũ mũtukĩte kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtige moko-inĩ macio ma Ngai maiyũrĩtwo nĩ tha, na Ngai witũ agũteithio kiumagara na ũgĩcoka, akũgitĩre, akũmenyerere, na rĩo riũa rĩa wega rĩrokwarĩra na gũtũngie mũnyaka ũrĩa tũngagia Jerusalemu o mũthenya, nĩgetha ũkiumagara na ũgĩcoka akũrathime na akũgitĩre mĩtino na mogwati. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgũcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. PHENOM official ndũkariganĩrwo hau. Ngai akũrathime.